Gatho cia mwanya na guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ mitambo-inĩ na nĩngwĩrĩire atĩ ndagĩtarĩ Dr. Gladwell Kiarie nĩ ũkorwo thĩinĩ wa studio twarĩrie ũhoro wĩgiĩ cancer ya nyondo hwainĩ wa ũmũthĩ, na ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe ndona ciũria no irathiĩ na mbere na kũingĩra, twandĩkĩre namba itũ ya SMS nĩ 2288. Ndagĩtarĩ karibu sana. Asante, nĩ wega. Andũ aingĩ nĩ makorwo makĩandĩka ciũria ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa breast cancer kana cancer ya nyondo. Twerethere tu cancer ya nyondo tũngiuga nĩkĩ haswa? Cancer ya nyondo ni cancer yanjagĩrĩria kiugo kĩrĩa kĩongagithia mwana. Na cancer ni kuga atĩ cells iria cia mwĩrĩ ikoragwo igĩciarana na njĩra ĩtarĩ na control. Igaciarana ikongerereka nginya igatake over the whole organ, in this case ni nyondo. Rĩu mũtumia onaga atĩ nĩagĩa na kawimbo kanini gathiĩ na mbere gũkũra, gakathiĩ njegeke-inĩ, gacoka gagathondeka kĩronda. Na mũrimũ ũcio nĩ ũcokaga ũgathiĩ kana ũkametastasize, ũgathiĩ kũndũ kũngĩ mwĩrĩ-inĩ, mahĩndĩ-inĩ, mahũri-inĩ kana thĩinĩ wa ini. Wauga nĩ kawimbo, ke twanjĩrĩrie tiga gũkorwo na kawimbo na mũrimũ ũyũ tiga atumia nĩ ũhutagia athuri. Nĩ ũhutagia athuri. Ndenda twarĩrie ũhoro wa ndariri tu, tiga kũimba rĩ, nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩtũma nyone kana ndĩcirie no ngorwo na mũrimũ ũyũ wa cancer? Ona ũtecirĩtie, rĩa mbere breast cancer ona ndĩkoragwo na sign ona ĩmwe. Wahota gũkorwo wĩnayo na hatirĩ handũ wimbĩte, hatirĩ handũ ũturĩtwo. Nĩkĩo tugaga screening kana gũthiĩ gũthimwo kwĩ bata mũno, nĩguo ĩmenyeke ĩtarĩ ona ĩraimba na ĩtarĩ ĩracenjio na hanini. Hau nĩho mũndũ ahonagĩra. No ũngĩkĩgĩa wimbo rĩ, andũ nĩ monaga na ngothi nĩ yacenjia, nĩ yatunĩha kana nĩ yagĩa tũthundo. Mũndũ nĩ acokaga akona atĩ nipple yahota gũkorwo ĩcenjie rangi na rĩmwe yonekete ĩgucĩtio na thĩinĩ. Atumia no mone atĩ ngothi nĩ yacenjia, tiga kũgĩa tũthundo na kwerũha rĩ na gũtunĩha rĩ, magacoka makona atĩ nĩ yagĩa tũndoti ũguo tũhana tũrĩa icungwa rĩkoragwo rĩhana, tugaga na gĩthũngũ dimpling. No acoke one atĩ nĩ yaimba ngaĩ njegeke-inĩ na rĩmwe na guoko gũgweka atĩa gũkaimba. Na rĩmwe ũngĩona ona tũmaĩ kana thakame nĩ ĩrauma nipple-inĩ rĩ, rĩngĩ ũgakora nĩ brain na kanyamũ rĩ. Icio ciothe no itũme wĩcirie ũthiĩ ũgeka atĩa ũgathimwo. Nĩguo na mbere ona tũthiĩte gũthimwo, ke twarĩrie ũhoro wa self evaluation. Nĩgetha nginya mbere ya thiĩte kwĩ ndagĩtarĩ nĩ ndona gacaini gaka ka red na K, no ningĩ hega formula njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩhũthĩra o muthenya kana how often, nigetha amenye kana hihi no ngorwo, tondu kaingĩ atumia arĩa marongithia no ma confuse meciria hihi nĩ mũrimũ wa mastitis kana korwo iria nĩ rĩimbĩte nyondo-inĩ, koguo uga confuse mũrimũ ũyũ na cancer. Na nĩ wagweta wega mũno tondu atumia ona arĩa marongithia no magĩe breast cancer, ona mena ihu kana mena nda, mataciarĩte no magĩe breast cancer, makĩongithia mwana no magĩe breast cancer, thutha wa kuongithia no makorwo mena cancer. Koguo kĩndũ gĩothe suspicious nĩ wega gũtwarĩra ndagĩtarĩ ageke atĩ agagũthime na akũrore. Rĩu nĩ tũ encourage atumia meke self breast examination. Noguo nĩ kuga atĩ mũtumia arĩkia kuona thakame ya mweri, rĩrĩa nyondo ikoragwo ciahũtha, nĩ wega agethima. Na rĩmwe gwĩthima kwanjagĩrĩria kũrũgama mbere ya gĩcicio, ũkarora kana nyondo cierĩ nĩ ciganaine. Ũgaceka kana nipple ĩrũgamĩte handũ haiganaine. Tondũ rĩmwe ũngĩona ĩmwe igũrũ gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, nĩ kuga he ĩmwe ngucie gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ũgakĩrora ngothi, tondũ rĩmwe ona no ũkorwo na tũthundo, kana ngothi ĩkorwo ĩtunĩhĩte na ndũnoticĩte. Mũtumia arũgama ũguo mbere ya gĩcicio, agacoka akenyita haha ũguo, nĩguo one kana nyondo nĩ ĩra move at the same level, nyondo ya right na ya left. Agacoka akoya moko na igũrũ, akarora kana he wimbo ũroneka oya moko na igũrũ, na akarora njegeke ciake. Tũgacoka tũkamũ encourage agakoma thĩ ũrĩrĩ, akoya guoko na igũrũ, na agathima na guoko kũrĩa kũngĩ kũhutia kana nĩ ekũigua kana hena wimbo. Akahutia nyondo yothe na akahutia njegeke. Agacoka ageka ũguo mwena ũcio ũngĩ. Kaingĩ twĩraga atumia arĩa matigire kuona thakame ya mweri no methime anytime. No atumia arĩa matakinyĩte menopause, kaingĩ periods ciĩ hakuhĩ gũka, nyondo nĩ ikoragwo nditũ na ndangĩhota kũmenya kana nĩ mũimbu, na ĩgakorwo ĩgĩtura kana ĩ very sensitive, ndangĩhota gũ tell the difference. No arĩkia kuona thakame ya mweri, hĩndĩ ĩyo nyondo nĩ ihũthaga na mũndũ no ahote gwĩthima.
na rimwe no ngeigua kanyamu utara understand thutha wa mweri umwe withimire ingi uigue kani gacenjetie no nyende ku emphasize kwi atumia ati kaingi cancer ndituraga na twenda kumimenya itari raiba itari iratura na nyondo itari iracenjia niyo twitaga screening andu aria matari na thina guthie guthimwo niguo imenyeke tene. Ni twariririo horo wa dalili kana saini iria ingekuonia hihi wena murimu uyu ke twaririe niki kirehaga cancer tondu gukoragwo na andu ni makoragwo metikitie maundu tofauti ta amwe meciragia ungikorwo ndikinyitie miaka 40 ndingenyitwo ni cancer ungikorwo ni timutu de muthuri ndingenyitwo na cancer ke twaririe niki kirehaga cancer no hutiririe nginya history ya family kana no ikorwo ikirehe cancer. Very good. Riu atumia the mamenye gutiri mutumia utangigia cancer na cancer also 2% ya cancer ciothe cia nyondo ikoragwo kuri athuri. 2% of cancers, breast cancers are in men. Koguo rimwe ni twaragio horo wa gi family ogoro mundu twitaga first degree relative either your mother kana your sister kana your cousin ni magire breast cancer ni tugahe na family history na kaingi tugaga yo ni ongagirira risk by around 18% ya gukorwo mundu ena cancer. No to ginya ngorwo no to ginya percentage yo tinene muno no ningiona andu aria matari family history of cancer tugaga 80% ya breast cancer yukaga out of spontaneous mutations ati hatire thina ukoretwo winaguo no bahati mbaya gukagia cells cia kuiga cenjia cancer kanjia guka na hindi yo gi family mutire history na nduri wakorwo na thina. Atumia mana korwo mena cancer nyondo emwe makoragwo mena 10% risk ya kugia cancer on the other breast. And then ni twaragio horo wa andu other than gukorwo na family history hi andu makoragwo na inherited mutations ingimahe breast cancer. For example ni tuonire actress uyu witagwo Angelina Jolie kwao he mutation ma inheritaga we aciarirwo nayo na nikio athurire kuruta nyondo ciake akinya miaka 40 agicoka akiruta ovaries ciake akinya 50 tondu mutation yo yathimirwo imuheaga 85% risk in her lifetime ya kugia breast cancer and 65% ya kugia ovarian cancer nikio ecidirie kuruta. Undu uria ungi ni ati atumia mana heo radiation ogoro ni urio acinwo ngumba kana gutreatwo na radiation kundu kungi kana ni undu wa hihi thina wa lung no ugie breast cancer. Na rimwe atumia aria makoragwo na mirimu imwe twita fibrocystic disease of the breast no mathie magie breast cancer. Koguo kwi many risk factors twaragio horo wacio atumia aria mahuthagira oral contraceptives for a long time cia kunywa cia ku prevent pregnancy also ni increase a risk of breast cancer. Koguo mutumia wina family history ati your mother ni ari na breast cancer ni twendaga kuga akirwa choose jira ya family planning tiwega kuhuthira ici twitaga hormonal contraception tondu no increase your risk. Ni tugaga ati atumia aria mogagithia ciana muno kuongithia mwana continuously no reduce your risk of getting breast cancer and also atumia aria makegiaga mwana carrying a pregnancy to full term. No kaingi tuga maundu macio mothe ni wega kuririkania atumia gutiri mundu utangigia breast cancer na athuri acio ndagweta ono ngoro githimi kiao ni anini also no magie breast cancer. Na katwaririo horo wa miaka he andu metikagia no ndiwe kana he na oma gi science ati aria manjagiriria kugia their menstrual periods kana kuona kahinda kao ka mweri airetu macereirwo na atumia aria ningi magiaga ciana macereirwo no makorwo hatikaine ndiwe kana he na oma kana no rumors. Tene ni kaundu twagwetaga no kaingi tuonaga guo kaingi na thungu because ungirora setup ito ya guku atumia ni magiaga ciana tene no uguo ndo amagitagira kugia breast cancer at all. Koguo ni kaundu tuthomaga ibuku-ini tukagweta ati mutumia angianjia kuona thakame ya mweri tene turia tuiritu tumwe twanjagia twina miaka 9 kana 10 angi makanjia mena miaka 14 and then delayed menopause aria maikaraga kugia menopause ginya hihi me 55 kana 60 that long hormonal exposure gutwika ni increase aga risk yake ya breast cancer. Neguo na ndrenda twaririo horo wa mithemba tiganite ya breast cancer tondu wahota kuona mundu ogete cancer na kahona na ihenya
ukarigwo kana ino ni cancer ya donire uyu ungi nake akagea cancer na ukona ta treatment itagirwo ni gukorwo irimwe gukoragwo no tiganu munene muno in the treatment of breast cancer tondu mithemba ndihanaine ona hanini na ni ya breast cancer umwe na breast cancer uri ungi na breast cancer no udumwe utumaga hakorwo ne tiganu munene na mithondekere ni the stage of the cancer andu aria meguthii screening mweri uyu mamenyekane mena cancer tene muno ona mahota guthondekwo tu na kumuthinja na ni ahonera hau ndakaheo kimu hihi ona no ga tablet alinywa ka hormonal therapy ni undu wa the stage ni ukire tene ni amenyekire tene undu uria ungi utuma tugie no tiganu na mithondekere ni the type of breast cancer kuringana na grade he cancer zimu ikuraga na ruwa muno he cancer iria ingi twaceka the hormonal types imwe twitaga triple negative breast cancer ingi twitaga HER2 positive breast cancer ingi tuga ni endocrine positive koguo mithondekere ni agire no tiganu munene he breast cancer imwe tuthondeka na immunotherapy he imwe tuheaga radiation koguo kwino tiganu munene ni kuri dawa tuheanaga twakuhe ona chemotherapy juiri ndikugwa he aria angi tumaheaga igaiteka immediately no uri oraria ni ati ungithimwo tene kana witikire tu guthie kwi ndagitari uroro tene murimu uyu gutire hindi ugukunina ni ukuhona na mithondekere ri igukorwo ya raithi na itari na maundu maingi tondu ndingi meciragia warwara murimu wa cancer no nginya utwaro India uguo timona hanini ona ungithondekerwo guku ni ukuhona na ni kuri andu ingi muno mahonaga na tondu ni njwe mundu ukwenda guka ni guka riu nigetha urore maundu megie dawa na maundu mau mangi ketwaririe mundu kiria agirwo ni gukorwo akiria na indo iria agirwo ni ku avoid riria akorwo ena murimu wa cancer ya nyondo uhoro wa mane ati hatire kindu ngiria kana wage kuria kingi gugitira murimu no ni tukiuga ko indo ta kunywa thigara na hihi kunywa njohi muno icio no ikurehere ki risk ya kugia breast cancer niguo na drona ciuria ni irathi na mbere kurio haha na ni njwe ndagika ndirio na ndagika nyingi ndatigia no twire tu uhoro wa cancer iria ishokaga kana kurika na githungu no ni ungianjetekeria ngwete ati uhoro wa ugie kuria sukari kana kunywa iria kana kuria nyama no gukurehere cancer breast cancer uguo hatire no mona hanini no handu hegi mundu wanathondekwa breast cancer na akahona tuturaga tumurumagirira na tuthimaga uguo ngugite ati ungigakorwo na cancer ya nyondo imwe wina 10% higher risk ya kugia cancer nyondo iyo egi na nikio rimwe atumia agia cancer ya nyondo imwe akauga riria agathinjwo ikarutwo cieri agacoka agekwo reconstruction koguo wikugia cancer tutura tukurumagirira tugathimaga niguo ingihitie coke ringi tukamithondeka tene no kahona ringi na mundu ngiarauga haha cancer rimwe ni thamaga kuma nyondo igathi ciega-ini cingi cia mwiri uguo itagwo metastasis na tari ungirega kumenyeka tene ukorwo wina kawimbo kani na hindi yo wina area very aggressive ni guthama ithie mahindi ithie mahuri ithie cancer gutire kundu itangithie ginya brain ginya mahuri na kuria kungi ndagitari ntungietha ndagika nyingi nigetha uhote gucokia ciuria twina cio ha tondu ciuria ni nyingi no ningi twire kuria tungikuona ungikorwo mundu ni arona tena dalili cia murimu uyu kana ni arona tu haha uria hahana ndiramenya tu no ukorwo nduri na murimu ucio no ni wega uthie kwi ndagitari arore tu a make sure gutire na murimu ucio tungikuona ko number 1 ingenda ku encourage atumia mathie screening area iraheanwo mweri wa October na thibitari iria i hakuhi nake tondu ona mbeca cia ithimi ni reducetwo niguo andu mathie screening ni ngoragwo Nairobi Hospital handu hetagwo Anderson Center on second floor atumia magenda any advice kana athuri for that matter ni undu wa hao mwenyewe kana ni undu wa andu wao no, I would be very happy to offer any advice no andu mathie magathimo kana ni uraturwo kana nduri na wibo andu mathie screening thengi muno ndagitari otore ndagitari auga andu mathie magathimo to nginya ukorwo wina dalili o ciothe cia murimu wa cancer no ni wega uthie uthimo tari mweri uyu wa October ni breast cancer month na kwoguo no uthie thibitari iria i hakuhi nawe uthimo tu uthurimwo tu nigetha ukorwo kimenya we sawa o nginya muthenya ungi ritwa riakwa ni Wangaci wa Muriuki ngagucokeria ngatho ni gukorwo mitambo-ini ya Inoro hwaini wa umuthi mutaurito na njira ya cieko ni Tracy Wairimu ngakwendera utuko mwega.
Thank you, Dr.